tondu Karangu Muraya ri niwe wa postire Zebed Obed age post joint yo yake ya kwendia matunda Iruai ni na murata wako ngitwika content bado tukirana atiriri tondu Karangu ni ara postire Zebed Obed ri na riu ni turamenya hari ari ri no tuthite gitumwethe na ithio tugigithi na Zebed agitwamukira wega tukimuria kana no twaranirie atwire maisha makoretwo mahana atia hihi ni weriragiria kugia na broti barabara-ini nene ya Thika Super Highway ndukamakere tondu ni turakwenderia commercial plot ya 50 by 100 kurigania na Juja City Mall. Broti ino ina mai thitima oro hamwe na sewer line na turakwenderia na ofa ya Christmas na thogora wa 9.5 million. Kwa uhoro makiria tuhurire thimu citu nicio 0717 910 221 neo gifugu mugwanja imwe mugwanja kenda imwe gifugu igire imwe kana 0797 75 1913 neo gifugu mugwanja kenda mugwanja ithano imwe kenda imwe ithatu. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media kihoreri updates Mbica TV oro hamwe na Geikaro na Wambui muthenya wa muthi twi guku studio citu cia Castro Media na tugacokia gatho muno we urathi na mbere na gutwirorera tugakuhoya ukerorera video citu usubscribe ite negetha ugatuonia support iyo usubscribe uhinye notification bell negetha tukiupload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera na muthenya wa muthi twetha Kairetu ke haha twagetha ni undu wa Gutrend muno kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria makiuga niwe wa guithiria wa mundu gwito Zebed Obed tondu nionekanire akiria matunda no mbere ndaya niguo tutikaririria uhoro ucio muno reke twabe tumonyite ogeni ni agutwira uria gwagithire na uria makeninire wira karibu sana guko kwa Castro Media. Okay, lidi tago Wambui wa wahu na kurio go nende nicio kinyaniria zwike ni ta Geikaro na Wambui na wambere ni ndakena muno nigo ikinyia guko bethi ndimenyerete gukorwo mwena uyu ni mwena uyu menyerete gukorwo mwena uyu ngi wa kuria ciuria ndomenyerete gucokia ciuria menyerete riu andrarigwo mundu ugaga atia nowe wanjuria ri nigucokia ukoretwo hana atia mwaka uyu mweru ni njagirite fiu mwaka uyu wa 2024 ngai ni amenyereire na ngagicokia ngatho muno ni gukorwo ndi umwe wa aria mataraniirio kuona mwaka uyu mweru. Wow, very nice. No nyende ututaririe briefly mundu gwitwo Wambui aumire ku aciarirwo ku negetha tugikumenye wega. Okay. Tutanakinya hau ha matunda. Namenya hau ni ho ena ki. Abohore ne. Ndanyuka kuga gwitu. Ndirakuona ngaigua. Ngona matunda magithira. Ndirenda mundu amenya atiriri ni ku umite negetha mundu ndakanagerie gwika ati guthia na ku tondu no uria matunda ipanda kirima. Nere ndi umwe wa aria marainirwo mwaka uyu ngi muhituku airetu andia. Ndia. Witu kihumo ni ndia na kuguo. Nona ndia ya ndia ya kianda biu na kuguo ni kuonyumite. Ndia ni Kiambu County. Kiambu County. Constituency itagwo Limuru. Ngagiciarirwo kuguo, ngakirererwo kuu na ngathomerwo kuu na ngakirikirio kuu. Riu ngakiumagara no mumagaria ragwo ni wanje wa igiri wewe mwekora umagara o haha Kiambu ukaigira na ni kuraya ithuĩ kumagara gwitũ nĩ thabarĩ ugakoma toro ugathira ugokira ugakoma rĩngĩ no me hari andu mathomaga ugaciarwo ugathoma ukaruta wĩra ukahikira kuu kuhurukio to kuu ndia nĩ kĩmakĩria andũ a Nairobi ndia ri Dia by the way tene dia yari na etagwa atia tusifa ni kumu kweragwo ni kumu by the way kuma mwena wa muhuko kana muhuko kuma migunda like ni dry land na gutiari gwake migunda yari miumu kuhana ata gutauraga no ri gutikiagirite fiu weigwa nginya gukiinirwo ri kundu kwega thaici kwe fiti fiu haya ni woka Nairobi ukwihangia niki ukwambiriria gwika Nairobi ukihangia uguo okay giuma gwitu muciiri bethe ndambite kuruta wira ku tariketio guthoma na ngakira maitho batia hingo ndeke nguteithie ngwire ndaumite flow ino ya guthoma ngambate wengi niko ndarutaga wira ndambite ngakiandikwo wira wa radio community radio itagwa FM radio ngiruta ku gwa ikohinda ria ta miaka 3
Ugicono atheini man. Ngoja wandiko radio-inĩ wĩna kothi wĩkĩte ya nĩ ndarigana kuga nĩ ndekĩte kĩndũ gĩgwĩtwo journalism and media studies na ngĩka kĩndũ gĩgwĩtwo diploma ngarĩkia diploma ngakĩandĩkwo wĩra radio-inĩ ngaruta wĩra radio-inĩ kwa ihinda rĩa at least 3 years ngĩona kũu werĩ nĩ kĩribire mũno. Kairetu reke tũme advertise Kairetu atĩa? Nĩ RFM radio is a community radio. Ngĩona ngĩũka gũkũ Ruiru Kamakis ngĩandĩkwo wĩra wa kwendia ng'ũndũ nĩ mĩgũnda. Okay. He nayo mĩgũnda rĩ matiragora nĩ commission. Wĩra wa commission naguo reke ngwĩre nĩ mũritũ nĩ ũtwaraga mũndũ mũno. Tũgĩikara ũguo gũkĩritũha ningĩ mũno ngĩona ikare onaguo ikare na mĩgũnda ona ndwathomeire ũhoro wa mĩgũnda. Ndiathomeire mĩgũnda ĩmwe no bebe channel ĩno yakwa rĩ ya gĩikaro rĩ ndamĩambĩtie ndĩrĩ o radio-inĩ nĩ ndaiguaga apart from mũtangathari no nyende kũgĩaga na sit downs na andũ makĩheana rĩngĩ rũgano rwa mĩtũrĩre yao rĩu koguo ndakĩambĩtie tene gĩikaro rĩu ona ngĩruta wĩra wa kwendia ng'ũndũ rĩ no ndagĩa na tũikaro hapakule mũgaikara na andũ na ũkaenda gĩikaro kĩingaingĩ we mũikarange na tũgĩikaranga we rĩu ngĩcoka ndarĩkia rĩu ndatigana na wĩra wa kwendia ng'ũndũ rĩ nĩguo ndoereire content creation. It's a full-time job. When was that? Kwarĩrĩ? Ilikuwa mwaka ũyũ ũngĩ ũrahĩtũkire rĩ around mweri wa kana gatano hau wĩra ũcio ũgũgũtwarithia atĩa kuona nĩ watiga wĩra ũrarĩhwo kana content creation ũikagĩra ũrĩhĩtwo ũthiaga atĩa tatwerethere tũmenye reke ngwĩre no ũrĩa ũkoragwo ndauma kwa Njũngũrĩ wathiĩ kwa Njũngũmeri niĩ ndacono nĩ ningĩ ndayona we kana njoke gĩcagi kana njoke radio sogona ngaca hĩndĩ ĩyo rĩ ũmenyeri ona ndiakinyĩtie time ya kũmonetize channel by the way. Nĩ wagweta ũhoro wa monetization no nyende werethere mwĩroreri monetization nĩ kĩ mũndũ wĩ hau atara understand nĩ kĩ tũrarĩrĩria. Mostly mũndũ agĩka content ya YouTube rĩ ĩmwe ĩkoragwo ĩmwe revenue of course koguo rĩ harĩ ihinda rĩkinyaga rĩngĩ nĩ wakinyia subscribers acio 1,000 na watch time ya 4,000 hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkoragwo wĩ mũherutha nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kana wĩ mwĩtĩkĩrie nĩ YouTuber gũkorwo ũgĩtua kũmonetize nĩ kuga channel yaku content ĩrĩa ũreka rĩ rĩu no ĩrĩhwo. Nĩ wagweta revenue nĩ ũramenya ithuĩ gũkũ Agĩkũyũ rĩ revenue nĩ ĩno kĩrĩa igoti rĩrĩ tũrĩhaga nĩ KRA revenue by the revenue nĩ kuga mbeca na njĩra nguhĩ tiguo. Okay nĩ wakĩambĩrĩria channel ya Gĩikaro na Wambui mũgũikaranga na andũ ihinda rĩigana atĩa nĩguo ũkĩambĩrĩrie kũrĩhwo? Hĩndĩ ĩyo nĩ ndambia oro ũguo rĩ nĩ ndaikarire mũno no wĩ mwerũ handũ rĩ ndũkoragwo na ũũgĩ ndũkoragwo na knowledge ya kũmenya rĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma channel ĩno yaku ĩtengatengere yanjie gũkũria koguo nĩ ndekangĩte tu interview tũingĩ we gĩcoka ngĩkira ngĩona aca no na gĩtũmi kĩandĩmĩte Gĩikaro na Wambui rĩ tondũ ĩkoragwo specifically Gĩikaro no ũrĩa tũikarĩte nawe ĩkoragwo Gĩikaro rĩu rĩ ndaumĩra rĩ gĩcoka ngĩcemania rĩu na andũ ndoka na gũkũ nĩguo ndacemanirie na mũndũ ta Kũrũria Castro akina Mũhĩa andũ aingĩ rĩu rĩngĩ menya aya na githĩ mũndũ nĩ athiaga ũgakava indo iria ira trend andũ makona na at least ũgagĩthiĩ na mbere na kũgain watch time na subscribers rĩu thutha wa ihinda inini rĩ thutha rĩu wa kũingĩra field especially mũno ya maũndũ marĩa mara trend events cia andũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndatuĩkire wa kũmonetize channel. Gĩikaro gĩkĩ nĩ handũ ũkoragwo ũthondekete mũke mũikare kana ũthiaga mũgaikara harĩa ũrĩa ũkorerera mũndũ? Gĩikaro na Wambui rĩ no handũ hothe bata nĩ Gĩikaro bora nĩ mũikare. Ndakũria ũguo tondũ wa rĩrĩ he mbica yaku turora na gĩtrend mũno gũkũ online mũtaikarĩte mũrũgamĩte
Nĩ wĩkaga ici cia kũrũgama. Gĩikaro twagiture rĩrĩ bata nĩ kĩrehe mbeca bata nĩ kĩrehe indo hatirĩ ũndũ rĩu tũtangĩka. Tũrona mbica Gutrend mũrũgamĩte na mũndũ gwĩtwo Zebed Obed. Zebed Obed mwarutani ako. Zebed Obed rĩ Thutha Zebed rĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mamũĩ nĩ wathi na nĩ umagwo agĩka lounge harĩa Blue Springs. Eka lounge rĩ tukiciria atiriri o uria andu mekira thi mageciria atiriri tondu Karangu Muraya ri niwe wa postire Zebed Obed agi post joint yo yake ya kwendia matunda iruai ni na murata wako ngitwika content bado tukirana atiriri tondu Karangu ni ara postire Zebed Obed ri na riu ni turamenya hari ari ri no tuthite tumwethe na ithuĩ tugigithi na Zebed agitwamukira wega tukimuria kana no twaranirie atwire maisha makoretwo mahana atia tondu initially before Thutha eke launch ri ni mwekite rugano rwake rwa kuga uria ringi mahinyiririkite na riu agicoka agikiumira agiteithika riu tukiuga atiri no tuthie tuike ka follow up kanini tukimenya uria tha ici kuhana na hau uguo ri niho twathire tugika interview tweka interview ri no ria mutiga mwena nati tuhure mbica cia thumbnail ringi mundu toi thumbnail ni mbica iria yapiaga hau go YouTube nigetha we uga click ukona riu ri murata wakona niwe wahurire mbica icio nigetha riu na twathi gwikira rugano ri ni tuguciikira hau uguo nigetha mundu amenye no ni Zebed urendia matunda mbica iyo turona ri ni itunda uraria Nyabe njorie itunda rĩrĩ nĩ kũgũra mwagũrĩte kana nĩ kũheo reke twarie ma twekete uguo ri nona ringi mugithie ringi mwikite interview na mundu ri namwiraga atiriri reke indi mugurire ki na nyitwo wega mbere tondu kuratwika ni ndarire melon riu ri ria kugurirwo no ni Zebed no thutha-ini twarikia interview ri ni twacokire tondu ni tuongereire matunda to kwari na riua rwai kwe riua nawe ni uyu uguo tukiuga atiriri reke tutige twari ari riria na ithu tugutiga tweka atia twariha mukiria mwikite muthiete kwa Zebed Obed maita maigana nyambĩrĩrie gũ connect rĩrĩ akũmũgũrĩra maita maigana nĩgetha tuone harĩa stoko yathire so bahende ore ringere gukigya na ndumo ti ndumo gukigya na event ino kameme mathiaga ri etagwo OBS outside broadcast mari hari uguo ruai hau gwa kwina quick mart riu ri tukiwanyita no ringi tukiuga atiri reke tuthie tukaroreka ni tukuona ki content na twi hau uguo niho twacemanirie na Zebed no na Thutha ari kuo ari event yo ya kameme tukirana atiri reke tuthie tukigeragera mukigerera hau ringi tukigeragira ha Zebed no Zebed niendete kwaria na content creators na yo newere we content creator ri ndwagaga kaundu keru ungiuria mundu nona nikio twagera rita ria keri na mama na Zebed ni muira ndio ndatugurire ni ithu twigurire melon o mundu yake nona ngwicira twagurire maita meri o koguo rita ria keri ni mwagurire no na ria mbere kasto tunyita ria mbere ni wauga wega atiri mwagurirwo na tukigurira na mukigurira ni mugucoka ria gatatu asa tuike muthiete maita meri tuthite maita meri mukaria melon maita meri na no endo akirehire yeni Zebed Obed ni aumira ni auga wira ucio ni waharire ndiwe kana mwi hau rire mwekaga rugano ri muonaga wira ucio uhana atia like customer nake ihinda riu mwagicerete ku maita macio meri gwicirio na ringi mbica yo turanyitite melon na Zebed ri nironeka wira ucio wari na riri muno tondu twakorete ni ta hindi areherwo stoko ya melons hari na marigo hari na kindu gigwitwo mananathi na ni biashara yari na riri wega fiu stoko yo ngime approximate tabia cigana uguo na amenya ni maundu marario ni maundu marario online ni gukinyia ngiri no ni tondu kwaria mama ndiwi bei ya matunda ndiwi bei ya matunda na ndiwi kuria guraga ri reke njuge atiriri ndiu ni kwaria madiwi ndingihota haya Obed ni umira ni arira ni auga wira ni wathira na
undu ucio ni wa trend gucira ni wonire undu ucio we waoire atia we ta mundu we Zebed Obed wega na kuona ati ni mundu nginya mwacireire wira-ini ucio wake ni wambere nguganiriri rimwe ni kiha kinene no ni njuga atiriri by the way tukiaria mari Zebed ni arahurwo na njira nene bara irarutio kuma ngongo na no ndiga gwatiriri kukwira gwatiriri arume ni mahuthire kwaria kana ni merute kwaragia riu ndakirwo ngari gwatiri riu ninge maria gukanyitana no ni ndonete irari ni ndonete mundu gwitwo Karangu Muraya andikite atiriri biashara ni haraga na igacokereria yona ni kwenda kumwirwo uguo mundu ni agwaga by the way na ni Nairobi ni amakua na mariuka na ni ndanaiga ka biashara kare kire ka movie shop ndaendagia movie haria igaciana hinga cukuru cio cithake PS na ndokwira landlord ateterere ciana cinge cukuru ukamuriha hindi iyo riu ni hanyitanaga we Obed ni a trend ni arira andu ni ma react online koroka muthenya wa ira turaroka tuonete gikaro na waboi na Meloni niwe waharirie wira wa Zebed Obed ni undu ucio ukoya atia we riu ira wa receive horo ucio atia ni ona ndamakire by the way tondu no uri ukoragwo ikarite handu ri uri uthiaga na kiria uthia through mbica ciaku kakora aya Hebisa ndatigetie twahuritwo nau na Zebed Obed ni njirira ndiramioete ngaandika Facebook ngekera account ni yakwa Kwaria ni mukuria Meloni ni muthenya wa ira ndandikite ni mukuria Meloni na ati ndungi ndirandikite no uguo tu na ndirauma online ndauma ri gicoka ri uria mundu ikaikaraga ta ithari mo gacoka ru ndirakora ni tagitwo ngari gwatiri kari kiguthire niguo ndakorire riri mundu gwitwo kururia TV ri ni oire mbica na amikira gwake kuma gwikururia ri ngakora mwago wa mugikuyu kuma mwago wa mugikuyu ri Kikuyu Digital kuma Kikuyu Digital ri ruriri news riu na thina urari riri no mundu rimwe ni ambaga kuhauka tondu no andu maruga ngutwira kuria Meloni ciathi Onero wera ni kuria Meloni ciathire no gutwira kuria Meloni ciathire no kire kira makirie muno ni riri ni Meloni ciake ri iranyitithanio na kihiko riu kihiko gia Zebed na Thutha hau niho ndiraingirira kau kaundu ni karahahurite by the way ukona riu Meloni uramenya Meloni cikana matunda ma kuringana na Zebed Obed ri nimo matuma nginya muci uhaneta wa haraga alafu ri Meloni eno ri we nawe ni uraria Meloni na ni uramenya we ndukire Castro we muhirega wa Sara riu makarigwo connection iyo ya Meloni na kihiko na Zebed kurathi atia ndiwe kana gukinyagia ihinda riri hena andu either your friends kana family makinyirirwo ni uhoro uyu na ngikora ni makinyirirwo marakwira atia we kuona ni ura trend muno kuria online actually gwiciria ona muno ungiumira ri ungiumira kuri andu kore ni Uthire muno ri mundu ni amukagira thimu bethe ndona namba ngeni ho ndona ngaga kai ici ni Meloni o mundu ahurira tondu nginya nawe ni urahurire ira no ndiramenyire ici ni Meloni ni Meloni cirare thina mundu ni ahuragirwo na ndio bethe uko we confused ni weka wega kana weka ruginya ndiragwo kathie ngatharie mbica no go postete gacoka ngona ni onani ndathari mwena wakwa ri already ni thire ukwira uri uginya ni gwicuka ura ni urecuko ona wambie gwicukwo ni andu wow family marauga atia kana nduri ura receive kiria thimu ya family mami tu ndakoragwo muno online riu ri no age muno gukinyirwo ni maundu maya no ringi ni arerirwo no gucira mami tu ndari maundu maingi tigo mwerethere ndirathire no gucira no menya muciari ona angikuona ri especially ugikuruhanio na kuhana tari ta kura kwa kihiko kia mundu ni njui ringi ni aramakire no haria tangitinda gikuria mbica urame postire yake ona kabotangira mikiri to nona ni ndirame postire wa mbere nigetha icoke gutwika shared lakini riu nona sister yako ari niaranjiraga atiriri ikaikara uguo iringi andu nimeguthii uguo atiga Gutrend ri nawe ni ugatiga ki gutirendera o hau ringi let's hope ni ugutiga Gutrend
Ngoria atiriri turi ho mero-ini ri. Wina mundu, ni uri mundu. Nona agikorwo tuge for example we muhiku ri, mundu we hau ndawi ri. Nona ni agutiga gukuruhania na mundu gwitwo Zebed Obed. Okay, good. Nina mundu era mwiroreri hau nigetha akimenye ohoro wa mironi wega. Na mutigakihore mahiga ni mbethi ndire muhiku. Ndire muhiku. No riu ndagitariria ngwataniro itu nau. Na Zebed haria yambirie na no ndiagithia ndikaine wi. Na no condition you had it. Nendo wa mundu wi hau ni wamenya yetereire ngwire uheane namba. Asa ona kuditisha. Bado. Na ati na ni watheria hau ha Zebed Obed. Duradate na nduri muhiku. Sawa. Tafadhali mutikaguruhania. Kaba guruhanio na melon. Kaba riu muguruhania na melon gukira u. Zebed. Kaba melon. Tondu ni ona ni ndirahoya meke ati mathondeke ma. Yugiro tha ici ri. Taringi melon iyo wagurirwo niyo yatumire wira uharia ri. Ready kuriha melon iyo wagurire. We no ndimirihe. Melon ti ciringi ki? Endagia atia? 10 ni 10. Endagia 10? Kau. Ni bao. Uyu twarite nake no ni twarite. Ni aratheria bei. Nige bao. Nige bao. Nige bao ma. Eni. Na nona riu ndaiga gwatiriri. Ndaiga mundu no akirie melon icio. Na nona kwanza ni ndungu. Na digire icio ciothe. Tucoke haha riri content creation. The challenges iria wanahitukira as a content creator. Ni nyingi by the no hari andu meciragia atiri taru he mundu randumire message muthenya wa ira na gwiciria ararutire o hau gacagaca-ini yo ya Mbica yo ri hari mundu ranitagite na gwiciria hau ni arathire page ni yakwa kundumira message no na ringi ugitumira mundu tondu ndakuria nyandikire message ndaihu afu ri ndiraingirite online no ucoka kunjira atiriri kana ndoria mundu rite gubatie kuria ndarora message icio ciake ndirerire atiri gutire kuragwo room ndiakirwo na muthenya umwe na mundu wothe wanenda gwikwo kwetha ni content creation kana ki o giothe ni ri thogora ni channel no yakwa ri hari hindi uthia hari hindi nginya mundu athia okanoga tondu ni ungirora ni yakwa ndamihete break okogwo ri ungigakinya kwanza nira kuingiriria hau uguo revenue ni ikaraga muno na ningi no yanjie gukuingiriria revenue no ri utakinyetie kindu gitagwo threshold na ni kumaga andu itu threshold is koragwo cie ni $70. 70 euros. $100. Na $100. Yeah. Okay. Riu utakinyetie hau ndurarihwo. Sikoragwo cing'etheti hau uguo nginya ugacikinyia 70 euros. Na magogona maya ni urathie. Taringi mangĩ me na ikuru. Wadirikani wagweta magogona dai. Mwaka ucio muthiru ndwendete gutuma to quit especially ni ndaigwa kana ndietiru uyu ni marogotanio no hari hindi wikira uka kana ni wira wa kuigirira ni turika kumburwo we muthenya ri wari iguru kuringo fa kiongoka akwetwerwo hai bege ana ndaiguire ni mwerirwo hena mundu wokire na ka suggestion kau hau background kana mero madie kana mero desai niki ungienda mundu a understand tuge acio for example acio wakiuga magongona-ini niki ungienda mundu a understand aku understand we ta gikaro na waboi kana gikaro na waboi TV ni TV kana ni media etagwo tu gikaro na waboi niki ungienda mundu a understand nigetha ndaka na ko mistake na taringi mundu ungi wikaga maundu different na maku ni wa mbere gwenda kugatiriri mostly ithu tuthia ground ri Castro dingi ukangoma ki uthiu waku na rucio kanuma ukimenya fiu ni ndirakuonirie uguo okogwo mundu uthia ground reke heana example ringi na isi wa wili ni aranyonire igongona-ini riake rucio nguthie kumuruma niki na hindi wingi no ngenda akanyona na atherie thuro uyu wakwa okogwo ri gutire mundu ukaga ringi aria moyaga ri nona mundu wa kuhitha ahuthagire thauti yake
ucio niwe ukoragwo na audacity kana ari na rutho ruothe rwa kwandika kiria angienda no nengiko njukire event yaku ndarugamia stand yakwa ndaigirira thimu yakwa ndakurekodi ndathie ndagwikira ni kuga na hindi wengire ungigeta na nongoka hari kaundu gakeri njugaga media re tutingiganira ithuothe tondu korwo ni kurio ri nyona ningi ingiugite ona korwo ni radio ndathire ya mbere ri ingiendire ndihwo wega undu itakauma hau ngithie gwetha koguo o mundu akoragwo akietha wari wow hena mundu wi hau tarege niekete journalism either kana media ona gikorwo ni videography na ndoe ambiririe ku ndirenda waririe mundu ucio wi hau na ni undu wa matuo maria we watuire no kiona reke thie ndirugamie na tarege hena mundu ningi wambitie na agakua ngoro in the process no nyende umwaririe ni na ngugatiriri ni heri hindi ndironete wikirite status wika course ya media thaici ndiguka ni gucina kati gucina but maybe ona mundu agicagura course na ndirauga andu matigeke journalism eta course ringi onageria kurora juno na thaici turathie twiritwo atiriri ona online content ri ni guthie heretie mainstream media no nawe ni urona itiguo okogwo ri ona wikite media bethe ni diversified muno no hure Mbica no kindu gitwo live coverage tandu megwitwo Lazarus impressions ringi onaga guthie event ekire content ya kiria kihanikire ri nio yeire mwini ucio kiria live yake kana ni amuhurire Mbica also content ino twikaga ni irariha na no menya by the andu matimenyaga wona content creator maita maigere akoragwo tu mara umuthia mucie rucio mucie hindi wengi umire hanini na ndukamenya kuri arutaga mbia okogwo ri twiranage ma content creation ni irihaga wega no ri uri andu makimenyere gwika kindu gigwitwo clean content na ginyagia andu aria mathukagiria andu ritwa nio matumaga turumo ithui ni wanumithia na ndiramenya ndirarumirwo ki tako mwathiete mukienda kuingatu ona mutiamenyaga what is eating what urugamite hau raigwete na ndwimuria niki kiuru no gugikara ugieterere teto ikiumbuke social media handles ciaku no nyende umahe na angikorwo ni kuheana namba ya thimu tarenge for example ni urona wina media nene gikaro na waboi nene muno na angikorwo mwiroreri nduri urona nduri waigua horo wa gikaro na waboi ingira haria YouTube wethe gikaro na waboi na ugicoke ugituhe social media handles icio ciothe nigetha mwiroreri akimenye wega mundu wothe ungienda kunjetha o handu hothe whether ni Facebook, Instagram, TikTok na YouTube ni gikaro na waboi ungikira tu gikaro ndigwiciria hari mundu ngiwetagwo gikaro na waboi gikaro na waboi kila mahali ndengio muno ni gwitikira guko gwitu gwa Castro Media tugacokia ngatho muno na tugakohoya mwiroreri angikorwo wairorera video ino na nduri ura subscribe tugakohoya na gitio subscribe na uhinye notification bell nigetha tukiupload video ukorwo wi wa mbere na kwirorera nie ngeto timo Castro na muthe tumana gikaro na waboi tumana mundu gwitwo Mbica TV tumana kihoreri updates na of course Castro Media ginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda sana